Naruno twamukire wega Embuta 92.3 FM Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Maria Momoteto Oragi Gatheti-ine Thaa icio ũguo nĩ thaa magatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa Februari tukirora maria me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna gatheti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe ithatũ. Gatheti ya The Standard mbica nene haha nĩ ya IG wa bũrũri etagwo Douglas Kanja, mwena ũyũ ũngĩ hena mbica ya atongoria mũng'ethanĩro Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka ũndũ ũmwe na Eugene Wamalwa. Aya nĩ marathiĩte kwenda gwĩkorwo mena mũcemanio na Kanja, no Kanja kũratuĩka hĩndĩ ĩrĩa aramenyire nĩ gũthiĩ marathiĩ aracokire aramatigania oro hau na aroiga no wega marie na abithaa a ikĩro cia thĩ na waya mũng'ethanĩro nĩ maracokire kũrega maroiga maũndũ marĩa marenda kwaria nĩ maũndũ marĩa mekĩkire kũrĩa mwena wa ũthaya na maũndũ makoretwo makĩoneka magĩthiĩ ũru gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ ma kĩũgitĩri, koguo mũcemanio ũcio ndũnekĩka. Gatheti nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe, ĩgacoka ĩkoiga snobbish Kanja kuonania kĩnyararano na gũcoka kuonania kĩhũthanio kuri atongoria a mũng'ethanĩro amwe nĩ maroigaga atĩ maũndũ ma ũgitĩri ti maũndũ ma kuoyoro na njĩra ya raithi ũguo, no Kanja atĩ nĩ aramonetie kĩnyararano kĩnene mũno tondũ aracokire aroima aramatiga wabici yake. Gatheti ya Daily Nation, in bed with goons, o rĩngĩ mbica ĩrĩa haha nĩ ya Inspector General wa borithi Douglas Kanja. Borithi nĩ makoretwo makĩoneka hĩndĩ ciothe mena ngwatanĩro njaganu na njũru mũno ya kũĩkĩra andũ wasiwasi hĩndĩ ĩrĩa maroneka makĩruta wĩra na njagiri. Nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ maya ma macagiri gwĩka maũndũ na macagiri maya meka maũndũ nginya gũtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ. Andũ aya matikoretwo makĩũrio ciũria, andũ aya makarekwo mathiĩ oro ũguo, na maũndũ maya nĩ monekanire kũrĩa mwena wa ũthaya, na ona maũndũ maya mekĩkĩte kũrĩa mwena wa ũthaya gũtirĩ mũndũ wananyitwo. Nĩ twageragia kwĩrwo atĩ atongoria mũng'ethanĩro nĩo makoretwo magĩtabania tharĩko ici kana nĩo makoretwo magĩtharĩkĩra atĩ nĩgetha makuotha. No kĩũndũ gĩkĩ gĩgacoka kuonekana wega nĩ maheni tondũ borithi nĩ maroneka matirĩ na wendi wa gũteng'eria andũ arĩa monekanire magĩtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ. Nĩkĩo gatheti ĩno rega in bed with goons atĩ borithi rĩu methiritũ na mena ngwatanĩro na njagiri iria ikoretwo igĩka maũndũ ma wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gatheti ya People Daily, bribery claims rock parliament again, na gatheti ĩno rega maũndũ maya ma mahaki matinathira kũrĩa bunge, na o rĩngĩ maũndũ maya kana ndeto ĩno nĩ ĩcoketie kĩmũrĩ bunge. Nĩ kũratuĩka MPs no marathiĩ na mbere na gwĩtia mahaki na kũratuĩka ihinda rĩrĩ maretia mahaki nĩgetha mathoge riboti cia ũthũrimi. Nĩ makoragwo magĩka maũndũ maingĩ ma gũthũrima mĩhũthĩrĩre ya mbeca na maũndũ mangĩ ta macio, no rĩu gatheti nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mahota gũgĩkorwo matikoretwo magĩkinyanĩra nĩ ũndũ wa MPs gũkorwo nĩ maraneo mahaki nĩgetha mathoge riboti iria ciothe makoretwo menacio cia ũthũrimi. Ndeto ĩyo o rĩngĩ ĩgacokia kĩũndũ gĩa njono kũrĩ bunge. Macio nĩmo me gatheti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Kwĩna ngucanio nene mũno cia gĩũteti, atongoria a mũng'ethanĩro magĩũkĩrĩra Inspector General wa borithi nĩ kũrũga mũcemanio wa bata wa kĩũgitĩri. Mũcemanio ũrarĩ ũkorwo wĩ mũthenya wa ira o rĩrĩa kwĩna matũkũya megiĩ kũragwo kwa mwanake wa mĩaka 28 aroragĩtwo kũrĩa mwena wa Kitengera. Rĩu haha gatheti ĩno rĩga harorete kũgĩa na nditũrano nene mũno tondũ atongoria a mũng'ethanĩro rĩu nĩ mehĩtĩte makoiga marĩthiaga wabici-inĩ nene kũrĩa police headquarters, marĩthiaga oro kiumia na maroiga atĩ matigũtiga gũthiĩ nginya o hĩndĩ ĩrĩa njagiri iria ciatharĩkĩire andũ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa ũthaya wĩtima andũ aya makorwo nĩ mekũnyitwo, andũ aya matirĩ manyitwo. Ndeto ĩno nĩ ĩroneka kerenda kũhithĩrĩrwo. Atongoria a mũng'ethanĩro maroiga no mũhaka makorwo magĩtarĩrio maũndũ maya makinyĩte na makoiga andũ arĩa mekire ndeto ĩno kana arĩa mekire tharĩko ĩno, andũ aya no mũhaka makorwo makĩnyitwo. Nĩkĩo marendaga gũkorwo mena mũcemanio na Inspector General wa borithi nĩgetha mamenye maũndũ megiĩ ũgitĩri mararũmbũiyo na njĩra ĩhana atĩa. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega. Mũngano wa mũng'ethanĩro rĩu nĩ ũkĩrĩire Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kanja nĩ ũndũ wa gũtĩĩra mũcemanio wa bata, ona nĩ kũrega araregire gũthiĩ mũcemanio wa bata wĩgiĩ ũgitĩri. Nĩ mũcemanio ũrarĩ wĩkĩke kũrĩa wabici-inĩ yake Jogoo House, na mũng'ethanĩro ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtabanio nĩ abithaa borithi. Maũndũ maya nĩ makinyĩte handũ magagĩcoka gũtuĩka nĩ maũndũ megwĩkĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wasiwasi. Arĩa marathiĩte wabici-inĩ nene cia borithi nĩ hamwe na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, ũndũ ũmwe na Rigathĩ wa Gachagua. Marathiĩ
maumite Jogoo House makienda gucemania na Kanja no kuratuika ku matino na mundu wa kumangathuka ngathiti no rega marakorire code deception marakorire andu aria othe marametereire kana aria marabati gukorwo makimeterera gutire mundu urenda kumangathuka gutire mundu urenda gukorwo akimanyita ugeni no ngathiti no rega ni maraingirite nginya wabici-ini ya IG kumweterera no thutha-ire niguo maracokire kumenya mario ika maroima na maracoka kuga Kanja ni kurarorite nigetha ndagetikire gukorwo na mucemanio nao tutire na ndeto cia kana uyu ni mucemanio wetikaniirio na kana atongoria ya mung'ethaniro hihi ni maragitirirwo kana ni mahetwo giathi gia gwithie mucemanio muthenya wa ira no atongoria ya mung'ethaniro kuratuika ni maroiga giki ni kiundu gietikaniirio roka bere na Kanja ni kurega araragie gucemania nao to ndarenda gukorwo akiaririria maundu ma bata maria marenda gukorwo makimulikwo megie ugitiri wa bururi ni ria keri atongoria ya mung'ethaniro mathiite kuria headquarters cia borithi makienda kwaria na Kanja ni undu wa thariko ino yari ya Chambo ino yekekeire kanitha-ini kuria mwena wa uthaya gutire mundu oro no umwe wananyitwo ona gutuika thariko ino yekekire makiria riu ma mweri umwe muthiru atongoria ya mung'ethaniro ni maroiga ati macemania na Kanja rita ria mbere niguo macokire gwitikaniria ati ni mekugia na mucemanio wa kurumiriria na uyu mucemanio wa kurumiriria magacoka kuga ati urari wikike muthenya wa ira na nikio marathiite wabici-ini ino ya Kanja mucemanio wa mbere wari wa Januari 30 na nigukoretwo gukirwo ati mucemanio ucio wa Januari 30 noguo macokete gubanga na makoiga mucemanio ucio ungi ugwikika Februari 16 kurari muthenya wa ira no mung'ethaniro ni uraiga ati Kanja ni kuma roimire arathie na roimire na arathie o hindi ria marathie agukinya koguo ni taroimire me murango-ini makiigira na aracoka arethara na Kanja akoiga ati kana gwacoka gutuika ati mung'ethaniro mareritwo marie na abitha a ngathi cia thi no aya nao ni maracokire kurega maroiga maundu maria mena muno maririe na Inspector General wa borithi ariwe mwenyewe Rigathi wa Gachagua wani araiga munene wa borithi ni Kanja na matigwitikira kwaria maundu megie ugitiri wa bururi na mundu ungi otiga IG we mwenyewe Kalonzo nake ni aroigite ati maramukiritwo ni mwaria wa borithi witagwo Mucirinyaga no agacoka akoiga ndeto cia ugitiri wa bururi matikwaria na mundu ungi otiga mundu uria uhetwo wigiririki wa kiwatho guikorwo akimurika na kurumbuia maundu maya megie ugitiri Kalonzo nake ni aroiga ati no magagikorwo magicoka wabici ici cia IG muthenya wa gatano na meguthie na mbere na guthie micemanio no nginya hindi ria IG agaetekera gucokorwo agicemania nao nake Gachagua akoiga ati Kanja aroimite ni kwagira Akenya gitio tondu thariko ino yekekite kanitha-ini Akenya ni andu aria mari kanitha-ini na nio macokire gutharikirwo na makihurwo na tia ngathi angi magicoka kugia nguraro hindi ria gutari undu mekite no guthie mathiite kanitha-ini kuhoya Eugene Wamaro nake ni aroiga ati Inspector General ne kwirwo leri ndagekire mucemanio uyu ati na maya ni maundu maroimite na kuria iguru ati ni order arahetwo cia kwirwo thatie mucemanio ucio na kunatuika ati ni oroigite ati kana uyu Eugene oroigite ati marithiaga Jogoo House o kiumia nginya hindi ria Kanja agetekera gucemania nao na nigetha amere njagiri iria ciatharikiire andu kanitha-ini cikoretwo ikiheo rutha no maundu maya ma andu gutharikirwo kanitha-ini ni maundu makoretwo makioneka Eugene aroiga megwikorwo magithie ihinda o kwa ihinda kuria wabici-ini cia Inspector General nginya hindi ria marikorwo makimenya maundu maya makoretwo makiheanirwo rutha no na muno aria matharikire andu kanitha-ini kuria mwena wa uthaya moirwo makinya kana mekwirwo matacokia mariko hinda-ini riu kwina kiha kinene kuri family ya mwanake wa miaka 28 witagwo Vincent Otieno uria warathirwo ni borithi kuria mwena wa Kitengera muthenya wa Sunday borithi mathire mambiriirie kurathukia mecinga na gwikia riera ria tia gasi mahindi ria mendaga kuharagania mucemanio uria waragirio na Edwin Sifuna na atongoria aria angi makoretwo na micemanio itagwo ya Linda Mwananchi Otieno ngathiti ino rega ona ndari mucemanio ucio we ni kuinukaga oimite wira Otieno riu ni akua nene atiga mwana wake wa mwaka umwe na nuthu na ngathiti ino gacoke gatari arathitwo uthio arathitwo ritho mutumia wake aretwo Khadija Riame aroiga ati we ari mucii hindi iyo ni gwacokire kuhurirwo thimu na akirwo muthuri wake ni arathwo na acoka kuragwo Khadija riu ni aroiga uria makoretwo magietha mwiri wa muthuri wake na matiwone kumbe borithi maratha mundu uyu macokire kuoya mwiri magithie makiuteania kuria City Mortuary ucio mwiri ni kuo watigitwo no aya meciragia no gwikorwo mwiri utwaritwo mortuary imwe kuria mwena wa Kitengera ngatheti ni ratariria uthio wake wina irima inene muno ria rithathi na Otieno ni makanika muthenya uyu wa Sunday atindite wira na ni kuinuka ainuka ngari muno gukiha kiria kihane ati ona gutiari gitumi gia borithi guthie kuhuna andu tondu mucemanio uyu wa Sifuna ona ti mucemanio wonekaga wina ngui no andu macemanitie no andu macemanitie kwaria maundu ma giuteti gutionekaga kwina maundu maria makoragwo kwina mekuo micemanio-ini ya giuteti gutiri andu maikagia mahiga gutiri andu mekaga maundu ma wikinae koguo gukariga gitumi gia borithi guthie
kuhithukira mucemanio uyu na gucoka kuhuthira rithathi gitumi giki gitire kiramenyekana wega borithi mahuthirite rithathi nyingi muno hindi ya mucemanio ucio thengia wa gucoka kuhura andu na tear gas Otieno gukoneka akuire hau thutha wa kurathwo makanika mwenzake ni aroiga ati makoretwo matigana nirio acokire kunyita thimu na akirwo Otieno ati ni oragwo agithie haha Otieno arathiirwo ihenya ni hakuhi na nduka ya wendia wa iratu wa bata na akinya akorire Otieno ni agwite thi na agakua na aroiga ati ritho athia ingirire ritho ikoimira thutha wa mutwe uyu makanika aroiga ati niwe wacokire kuhurira family ya Otieno thimu gukumahe riboti njuru cia kumera mundu ni arikitie kuragwo ni borithi ona kiumia tigithiru kuma mwiritu wa thukuru nake kurathwo na kuragwo ni borithi kure mwena wa Huruma maundu maya ma borithi gukorwo makiuraga andu na gutharikira andu hindi imwe na gukoneka gutiri na itumi njiganu maya ni maundu mathiete nambe na kuongerereka na maundu maya no mathiete nambe na gwikira mwingi wa bururi wa Kenya wasiwasi gutithia hanini nigetha njokererie tuthi nawe na kurora maria megatheti no ya The Standard datithia nigetha ngwire angikoni uretha thukuru ugithoma mathomo ma gikiro kia iguru wethie kuria Jordan College of Technology Thika guku ni guthoma kothi cia gukuheithia wira guku bururi-ini ona kothi guguteithiriria kuona wira nja wa bururi wa Kenya kothi ici ni technical medical hospitality kothi cia business normally na short courses turari horo wa kothi ta journalism electrical automotive engineering food and beverage plumbing catering na hotel management maundu ma tourism hair and beauty fashion and interior design tourism ICT computer science secretarial computer packages ni kothi nyingi normally na maundu ma co-curriculum activities ta maundu megi mathako na ni andu mahotanite ngerenwa itiganite ni undu wa ukinyaniru wa mathomo makaheo ngerenwa cia bururi wa Kenya ona makaheo ngerenwa ingi kuma nja wa bururi wa Kenya no marateithiriria arutwo kuona attachment hindi ria marikia kothi na marihi mao ni mabacirire namba ya thimu ni 0723111999 hi unaenda igwa nyotete tutigira aciko tunywe gacai hey mwana na nwendete kamukawa gaka muno ni tutigiro menya niki siko tatukire gacai na ihenya sawa aya karibuni sayo no athakara muno koruge tuna kimani siko tukire mundu uyu thiri ni macani ma Eden Tea nikio customers haha hakwa matitira kunywa cai ona gwakwa mucii macani no ma Eden Tea na kumenya maingi megie macani ma Eden Tea nio hwaini tukihumuka mitambo-ini ya kameme keuka muingi Jemoi ndire kuone ki urenda aigura haha yani ni kimwana ni kio igirete nyumba eno ndi ndakwara na mundu brother reke nyinyi na kanini sawa ma turunire kweno ona muturiko no ndugete na mutureta kwa kabagara raha premium reke kwire o mutu rutaga ngima ena cama tarora ya hoiti tikandukanyira ringi no ukiona ko oyo ri wenda kumenya makiria nyitanira muthoni wa kirumba o muthenya tugicanjamuka kameme keuka muingi tugithathaura magatheti rĩngĩ gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 14 itanacoka ngathĩti-inĩ Soko Fasta nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ kĩrĩa ũkwenda na thogora nĩwe mwenyewe ũreyamũrĩra ũkoiga ũkwenda kũgũra kĩrĩa gĩ thoko na mbeca cigana haha thoko-inĩ hena nduthi hena smart TV hena smartphone hena kuka hena itangi rĩa maĩ hena ng'ombe ya grade hena indo ingĩ nyingĩ ta macini cia kũhũthĩra harĩa ha car wash macini cia gũthambia ngari na maũndũ nĩ mahũthũ nigetha wingire thoko-inĩ ũrahihinya *577# o rĩngĩ nigetha wingire thoko-inĩ hihinya *577# na ũririkane thoko ĩno nĩ ya mwanya kiria gĩ thoko-inĩ we nĩ wogwĩkorwo ũkiuga ũkwenda gũkĩgũra mbeca cigana gĩcoka ngathĩti-inĩ na ndakorwo ndoiga ũhoro wa mũcemanio ũyũ wa Sifuna ũrĩa wahũrirwo nĩ borithi makĩrathũkia mĩcinga magĩikia tear gas hĩndĩ ĩyo mekaga maũndũ maya mothe nĩ macokire kũraga mwanake mũnyinyi wa mĩaka 28 mwanake wakua watiga mũtumia na mwana wa mwaka ũmwe na nuthu ona ngathĩti ĩgacoka ĩgatarĩria ona mũndũ ũyũ ndarĩ mũcemanio-inĩ ũyũ na kwarĩ mũcemanio-inĩ ndabatiĩ gũkorwo akĩũragwo no ona ndarĩ mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ mũndũ wakoretwo akĩruta wĩra mũthenya wothe nĩ kũinũka ainũkaga no ngathĩti na gathi nabe na gũtarĩria maũndũ maya mothe Sifuna ona mahũrĩtwo nĩ borithi nĩ aroiga atĩ matigũgĩkorwo magĩtiga gwĩka mĩcemanio na nĩ atangathĩte akoiga mũcemanio ũcio ũngĩ magagĩkorwo makĩwĩka kũrĩa mwena wa Kakamega na mũcemanio ũgagĩkorwo wĩ mũthenya wa Jumamothi no ngathĩti na gacoka ĩkoria kĩũria nĩkĩ hasa Sifuna arabanga mũtaramu wa gĩciaca wĩtagwo Barack Muruka aroiga ta ũrĩa maũndũ mahana Sifuna he kĩũndũ kĩnene araruga maũndũ maya twa mĩcemanio ĩcoke tuĩke atĩ mĩcemanio nĩ yathira gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarugwo na kĩũndũ gĩkĩ nĩ tũrĩmenya kũrĩa kĩrĩrĩkĩrĩra baadaye
Muruka Muruka nä aroiga atä Sifuna nä ambärĩirie kä å ndå gä tangĩhota kũgirĩrĩka na gĩkĩ nĩ kä å ndå gĩgũthiĩ gĩkĩnenehaga o ũrĩa tũrakuhĩrĩria gĩthurano. Sifuna nĩ arerwo nĩ aingatithĩtio nĩ kĩama kĩa ODM no nĩ kuonekanire wega mũthenya wa Sunday atĩ nĩwe wĩna kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩingĩ tondũ ODM ĩrĩa aroiga atĩ nĩyo ODM yarĩ kũrĩa mwena wa Mombatha na aya marĩ na mũcemanio warĩ mũmocu mũcemanio warĩ mũhohu marĩ na andũ mangĩtarĩka no mũcemanio ũrĩa watongoretio nĩ Sifuna kũrĩa mwena wa Kitengera nĩguo wacokire kuoneka wĩ mũcemanio ũrĩa hasa wahanaga tarĩ mũcemanio wa kĩama kĩa ODM. Muruka aroiga kiundu giki Sifuna ambĩrĩirie nĩyo ĩtagwo revolution na koiga ndũgathake na kĩrĩndĩ kĩrũgamĩte gĩkambĩrĩria kuga ithuĩ nĩ ithuĩ Sifuna na Sifuna nĩ ithuĩ. Aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩhana kĩũndũ gĩgwakana na kĩũndũ gĩtangĩhota kũgirĩrĩka. Muruka no aroiga angĩgĩkorwo ODM nĩ icungwa tondũ rũri rwa ODM nĩ icungwa Sifuna nĩ aroneka nĩwe wakĩoire icungwa nake Oburu Odinga atigĩtwo anyitĩte makoro matangĩmũtwara kũndũ. Campaign rĩu nĩ ironeka nĩ ciambĩrĩirie na igũthiĩ mburuguto o nginya tũkinye gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Gũtirĩ mũndũ thaa ici guo oĩ wega kuria Sifuna arorete kimivango no gatheti ino riga gukorwo no gwikorwo Sifuna ena maundu maigana ona agikorwo agika no gukorwo Sifuna arenda kugiginya na thiini wa kiama kia ODM acoke thutha-ini oime kiama giki kia ODM angiko ne guthii na mbere na kugiginya na thiini wa kiama kia ODM angikoima agatiga kiama giki kia ODM kihana tari kiberi. Giki ni kiundu kiria rairekite hindi ria oimite kiama gia KANU hindi ria manyitanite na Moi agicoka gutiga kiama gia KANU kihana tari kiberi nginyagia muthenya wa mothe kiama gia KANU gitire giacoka na gitire kiacoka kwirita igutha riri kia guthitwo ni Raila Odinga. Giki ni kiundu kimwe Sifuna ngika kiama kia ODM kana hii Sifuna no athie na mbere na kuginya na vio na agiginya na acoke gwatire kiama kia ODM no akorwo akioya urugamiriri wothe wa kiama kia ODM tondu kiama giki kia ODM kirorete gukorwo kina NDC ni tanyitwo gukorwo iri na mwakanu muno ni amweri turorete no wiko Sifuna na nake no muige mekugiginya na mateku makiama-ini giki kia ODM. Sifuna ni aranyitwo mbaru ni andu abata muno thiini wa kiama giki kia ODM andu ta Babu Owino, Godfrey Ototi o ndumwe na Winnie Odinga ni aroneka e mwena wake ona mwari wa nyina na Oburu witagwo Ruth nionekage mwena wa Sifuna hindi ĩrĩa marĩ na mũcemanio wa NEC ona ũyũ Ruth ndendaga Sifuna aingatithio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ maroiga Sifuna kũingatithio kĩama-inĩ kĩa ODM gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mahĩtia manene mũno na haha nĩho hekwambĩrĩria gũtuĩka mũthiro wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Twarie ũhoro wa Orengo hanini tondu Orengo ni aratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Orengo nake mwena wa Sifuna nĩ mũgambo wa bata mũno ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũnyita mbaru mũndũ wĩtagwo Edwin Sifuna thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Mwena ũyũ wa Sifuna wĩna ateti aingĩ no ateti aingĩ nĩ ethĩ ũguo Orengo ahana tarĩ we baba wao. Orengo mĩaka yake nĩ ĩgĩthiangĩte ndũngĩmĩringithania na mĩaka ya Sifuna. Orengo ngathĩti nĩ gatarĩria ũyũ nĩ mũteti wa mwanya korwo bũrũri ũyũ no ũrute poster ya no hana tarĩ ũthiũ wa ũregani mĩaka ĩno yothe gũtirĩ mũndũ ũngĩhũrwo mbica ĩno tiga Orengo tondũ Orengo nĩ atũire arũgamĩte kuga maũndũ no nginya makorwo magĩcenjia na maundu ma ugaruruku ni maundu atwire athinĩkĩrĩirie gutire undu Orengo atari ona mĩaka-inĩ 40 ĩrĩa akoretwo nayo siasa-inĩ. Orengo history ya Kenya ya andu arĩa manathinĩkĩrĩria mogaruruku ĩngĩandĩkwo rĩtwa rĩake ona tũngĩandĩkaga marĩtwa ma andũ arĩa angĩ ta Raila Odinga andũ ta Martha Karua rĩtwa rĩa Orengo rĩtingĩaga kwandĩkwo. Orengo ngathĩti ĩno ũrauga ndarĩ guoya na Orengo ndariaga kwaria uria arona na hindi arona maundu magithie uru Orengo ndatigaga kwaria. Riu Orengo no aratongoria ateti ethi aya Sifuna na aria angi kuregana na maria matarathie wega bũrũri-inĩ wa Kenya. No Orengo ti hindi ambĩrĩria maundu maya nĩguo Orengo atũire ti mũndũ wa kũgũrwo mbeca inyanya ti mũndũ wa gũte kĩoneki gĩake nĩ ũndũ wa ikeno cia maratathi nĩ mũndũ wa gũtongorio nĩ principles no ti mũndũ wa gũthie harĩa hena convenience. Ndaoyaga gacĩra karĩa tũngiuga nĩ gacĩra kahũthũ nĩgetha akorwo agĩcaria ikeno ciake ikeno cia ihinda. Orengo nĩ endete Kenya nĩkĩo atarĩ etĩkĩra gũcenjania kĩgiginyano gĩake kĩa wagĩrĩru wa bũrũri na ikeno ciake cia mũndũ kĩũmbe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraigua ũrĩa ateti maragũrwo mbeca nyingĩ mũno. Mbeca ici nĩcio itũmĩte ateti amwe mahane tarĩ ahũgũi na nĩkĩo na maũndũ mategũthiĩ wega bũrũri-inĩ ateti taya matingĩaria maũndũ maya ona matirĩ na kĩeha tondũ nĩ makenetwo mbeca na makaneo na makonia na Orengo nĩ makorwo nĩ mbeca arenda. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga nĩ angĩitĩirwo mbeca na akaneo mbeca nyingĩ mũno no Orengo kuma hĩndĩ ya tene nĩ onanĩtie wega ũguo tiguo akoragwo hana. Thabarĩ-inĩ yothe Raila Odinga athiaga Orengo akoretwo hamwe nake makoretwo na Raila Odinga mĩtaro-inĩ ya kũrũĩra waramu wa democracy bũrũri-inĩ wa Kenya. Ti andũ aingĩ
magigwetwo na njira teno bururi-ini wa Kenya muthenya wa mothe andu aria managwetwo ati matire macenjania maundu make cioneki cia bururi na wagiriru wa bururi na mbeca kana hihi iretagwo uhuthu wa convenience ti andu engi magigwetwo na njira teno muthenya wa mothe akirwira waramu yo wa democracy Orengo no ni oruo na minyamaro no ndere atiganiria kioneki ono mothe hindi iria Kenya iragerera njira ndito ya mogaruruku magi uteti Orengo no arugamite kidete na riu ni aroneka ona maundu maya ni mathite na mbe na kumurituhira gisiasa no kama kawaida Orengo no akirugamite Orengo gatheti ino rega nitarugamite enyika kuri mwena wa Siaya atongoria hakuhi othe mwena wa Siaya methirikari-ini iria itagwo ya broad based undu ni utumite Orengo akorwo na mbaritu cia giuteti ona ni arerwo ati no akorwo akihitia tamu ingi ya ugavana tondu no agikorwo akenda tamu yake ri kuratuika maundu maya mata kumurituhira nginya hihi ahitie tamu yake ri ya ugavana ica ikuhi MC hakuhi othe ya Siaya ni marathiite kuri Eldoret kuri State Road marathiite gucemania na President William Ruto na MCAs makiaria ni moigaga ati marathie no ndo wa maendeleo no Orengo we ni akoretwo akiuga maita maingi maendeleo matiheanagwo tu kuri andu aria mathiaga State House nigetha monekane magituriria mutongoria maru MPs othe a Siaya matire mwana wa Orengo aya othe methirikari-ini Munata wa Orengo wa tene witagwo Samuel Atadi no riu ni atuikite tho yake kiumia githiru ni areraga MCAs mahamurithie Orengo na njira itagwo ya impeachment uguo Siaya yothe Orengo ni tarugamite ario wika no Orengo kawaida yake ndaroneka akenda kugera gacira karia getagwo kauthu ni arari na mucemanio wa Linda Mama kuria mwena wa Busia ni ari mucemanio ucio no arari mucemanio-ini wa Linda Mwananchi mucemanio wa Linda Mwananchi Busia no arari mucemanio wa Linda Mwananchi kuria mwena wa Kitengera Busia ni aritie na akiuga kiama kia ODM gitikunyita baru President William Ruto ona ni oigire we ndangĩingĩra thirikari-inĩ tondu thirikari ya William Ruto ireka maundu maria atetĩkanĩtie namo Orengo ica ikuhi ni araritie na akoiga uria urutite Sifuna kuma gitini gia SecGen wa kama kia ODM akoiga mundu ucio ti ungi ni President William Ruto no aroigite ati riu Ruto ni wegwatĩire kama kia ODM na micemanio yothe ya kiama giki irabangwo ni William Ruto na micemanio ati irabangwo nginya abitha amwe a kiama giki matoe Orengo ni aroigite ati William Ruto ti kiama giki kia ODM endete ni kwenda arenda kwagithia ODM kiene na acokia mifunja funje nigetha atongoria ODM mainage rwimbo rwake acokia magure mbeca inyanya na koiga uyu ni mubango bangitwo wega ona gakinya andu akoiga maundu maya mothe ni maundu marabangirwo kuri State House na koiga ni hari andu amwe kiama-ini giki kia ODM mahanite tari andu maturumanite na andu aya matirona mibango ira rabangwo ni president we Oburu Odinga tayari ni atangathite na koiga ODM igwikorwo iri mwena wa President William Ruto na ati ODM ni kanyita mbaru kana ni ranyita mbaru guthurwo kwa William Ruto tugikinya ithurano cia mwaka wa 2027 no Orengo nake akoiga icio ni iroto andu aria angi magithia na mbere na gukirio na aria angi magithia na mbere na kugurwo akoiga no meguthie na mbere na kubanga kiama kia ODM nigetha kiama giki gigakorwo kiri na muhuraniri wao president tugekinya ithurano icio cia mwaka wa 2027 Orengo miaka yake ni thiagite no kiria tuire nakio no kio aragaira atongoria ethi thaa icio guo no hana tari we ithe wa aria marioneka mari ethi aria meyumiritie aya Babu Owino na Sifuna Orengo aramagaira ugi wake na hihi hinya na ucamba wake uria tuire naguo wa kurwira bururi uyu wa Kenya ngiuka kurikira maria megatheti ya The Standard mathina ma andu kurumwo ni nyoka kuria mwena wa Turukana ni maingihite muno hindi ni gukoretwo na githina kinene kia ng'aragu andu aingi ni mararumwo ni nyoka ici na aria mararumwo ni nyoka kuratuika mararumwo magithie matwikanitie weru-ini magithie gwetha mai na kumwe kuratuika ona andu ni mararumwo ni nyoka ici magithie gwetha mahuti ma githaka ma gutherukia aya ni andu matari na kindu gia kuria makoretwo magitherukia mahuti ma githaka koguo hindi maratwikania weru-ini na maita maingi matwikanagia mathaa ma utuku hindi no niguo makoretwo makirumwo ni nyoka magitua matunda maya kana magitwikania weru-ini ta kuria mwena wa Suguta ngatheti yo niraiga kihiri kia andu ni marumitwo ni nyoka na ti nyoka orogo ici ni nyoka cia thumu muthuri mwe ni aratariria uria mwana wake wa miaka 8 ararumirwo ni nyoka rucini rwa tene arumirwo thaa 11 hindi yo niguo moimirite mucii magithie gwetha mai ma kunywa thina wa kundu guku ni ati ona thibitari itire hakuhi koguo na andu aingi no magikorwo magithinikana hindi no macoka gutuika ni marumwo ni nyoka mwanake uyu kana mwana uyu wa miaka 8 arumwo ni nyoka ithe ambire kumurigita na njira ya kumuhaka mahuti ma githaka amuohete kuguru na mukwa ati nigetha thumu ndugathereme mwana uyu agiuka gutwarwo thibitari kuguru kuraiganaga ndo ni kuiba na kuguru guku kuraiyurite mai ndagitari maroiga uyu no anga mwana ararumitwo ni nyoka thumu muru muno yetagwo pafanda tondu nyoka ici ni ikoragwo cire nyingi muno gicigo giki ino ni nyoka ikoragwo ndungu ikoragwo na manyaga ta mayeru na rimwe manyaga ma brown na giki ni kinyoka gitari ihenya ria kura gitiuraga na ihenya no ni gikoragwo na ihenya ria kuruma andu ni kuratuika ino nyoka yanarehe hathara muno kuria mwena wa Turukana mwana uyu agikinywo thibitari
arakinyire ona atekuigwa agekinya thibitari mutumia ungi nake no hindi arakinyaga onake arakinyaga thibitari ohete guoko na mukwa mutumia uyu nake agekinya ndarahotaga kuhihia ona ndarahotaga guthie nyoka iramurumite agitua matunda ma mutitu nigetha agatherukirie ciana uyu nake ararumitwo ni nyoka ona yo kuratwika ya thumu no riu ni nyoka muthemba ungi aroigaga irari nyoka njiru no aroiga ati mwana wake wa miaka 12 nake ni eriga kurumwo ni nyoka na uyu arumirwo ni nyoka etoro koguo ni nyoka igirite ginya nyumba ikaigira nginya riri nyoka guku kuratwika ni iroima mutitu ikoima weru-ini ikaigira nyumba ona nyoka kuratwika ni kunyota inyotete koguo na cio igira nyumba igietha mai na nikio kwina mbu nene muno tondu ona wi mucii kiundu giki kia ugwati wa kurumwo ni nyoka no gigukore nginyagia hindi iria witoro thibitari itagwo Kamuge kuratwika iramukira andu ta 10 oro muthenya andu aria marathie marumitwo ni nyoka oro muthenya na to turukana maundu maya ma andu kurumwo ni nyoka ni mambiriirie kuongerereka muno kuria Thamburu Kitui Kajiado Kilifi ona kuria Kwale na mwena wa Taita guku kwina wongerereku wa andu gukorwo makirumwo ni nyoka ici ni kuhuta ihutite ona cio ikanyota nikio iroima igagithie gwetha mai na hindi iretha mai garumado maundu macio mothe ni maundu me gatheti-ini ya The Standard, gatheti ya Daily Nation no kwina kiriro na kiha ni undu wa ngwataniro ikoretwo iri njuru muno gatagati ka macangiri na borithi maundu maya ni marambiriria kwagagia andu na kwagithia andu toro bũrũri-inĩ wa Kenya hindi iria andu matararekererio njangiri nigetha imagere ngero borithi ni wene makoretwo makihithukira andu na gucoka gwika maundu me magigi na kuraga andu rimwe thaa icio gukwina kiha kuri family imwe ya kuri mwena wa Kitengera mutumia mwethi uretwo Khadija Riami riu ona ndoi ni ati muthuri wake witagwo Vincent Ayomo Otieno wa miaka 28 ni ararathirwo ni borithi na arathirwo muthenya wa Sunday na akieragwo arathirwo ritho na rithathi igacoka ikomborania mutwe wake wothe rithathi ingirire ritho ikomborania mutwe na igacoka ikoimira na kuria thutha borithi ni marageragia kuga atiriri ta ihiga no gutire ihiga ringi ingirira ritho ricoke ritige riamborania mutwe wothe arathirwo akiinuka na borithi hindi o niro mahuraga Sifuna ati nigetha Sifuna ndageke mucemanio wake kana mucemanio uria wathia na mbere mucemanio wari wa thayo nigetha mucemanio ndugagithie na mbere ndeto eno ya maundu maya mothe manjuragano cia borithi ni maundu maratario ni gatheti ino ni maundu mekirite andu bũrũri-inĩ wa Kenya kieha na ngioka kurikia na gatheti rucini ruru riu Ithiramu na Kristiano nimekwambiriria ihinda ria muhingo kiundu giki kirokanira o ihinda rimwe ti maita maingi ihinda ria muhingo wa Kristiano na Ithiramu ricokaga gutwika ni riokanira no ihinda riri rirokanira kimera oro kimwe mwaka uyu rucio kuria Kristiano ni gatatu ka muhu uguo ni tucoke twambiririe ihinda ria wenyerekia rithia thiku 40 Ithiramu nao no hindi marambiriria muhingo wa mweri mutheru wa Ramadhan nao ni gweterera metereire mweri moneke na ni kuratwika mweri wahota gukorwo kioneka muthenya wa umuthi kana muthenya wa rucio Ramadhan eguthie kuma muthenya wa rucio nginya mweri 19 mweri wa March na uo wenyerekia wa Kristiano ugathira ihinda-ini ria Easter ni ya kindu mweri 5 mweri wa kana ni miaka 30 kuma mahinda ma muhingo wa Kristiano na Aithiramu maundu maya gukanira o rita oro rimwe tu gatheti ino no iratariria maundu maya mangara gukuria turukana na ni ndona rugano rwake hakuria andu turukana maroiga mwaka mugima matire mahagira nyungu nigetha maruge irio mwaka mugima matire mahagira nyungu maruge kindu kingi otiga tu gutherukia mahuti ma githaka kana matunda ma githaka mwaka mugima matire maruga irio ingi otiga gutherukia mahuti ma githaka koguo ya ndu makoretwo na ng'aragu nene muno macio mothe ni maundu me gatheti-ini rucini ruru ninguka nigetha nguhe ndeto ino no reke nguhutirie kambuni ya thitima ya Kenya Power ni